ya muno wa mudamurare wa Inooro TV uri mwega o kuria guothe uratwamukira uri ndakugeithia na ndakunyita ogeni thiini wa moro maitu ma Inooro Hwai-nī ritwa riakwa ni Rose Wangui mmemereke witu na rithiomi rwa ciiko ni Njoki wa Chege tukiambiriria mutamburuko witu ni ati gutiri mundu ukanyita itemi ithurano-ini cia wamurani o tiga aria me register-ini ya ciama cia uteti na maritwa matingirutarutwo kana mugongererwo thutha wa mirango ya thama ya ciama kuhingwo. Mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito augite no nginyagia mawatho na mitaratara ya wamurani ciama-ini rumirirwo na kinyi na kuri aria marageria gukungia wara mihango-ini ino akauga no mahinda marate. Thutha wa mirango ya thama ya ateti ciama-ini kuhingwo tariki 26 mweri uyu, riu wabici ya wandikithia wa ciama ni yanjiririe mutaratara wa thiku 7 wa guthurima register ya ciama mbere icokio kuri ciama niguo cirike meharĩrĩria ma ithurano cia wamurani. Mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito augite gutiri mweke wa gwika ugaruruku o wothe thutha wa ihinda ria thama kuinikirira. The 26th deadline is a Political Parties Act deadline, so it's a legal timeline which the registrar has no power to adjust. So we are clear that that timeline has to be obeyed. Andu milioni 28 nio mareyandikithite ta memba a ciama ngurani, arume mari milioni 15 na atumia milioni 8, na gukinyagia riu ciama 42 nicio irikitie kuneana register yacio kuri wabici ya wandikithia wa ciama cia uteti. Gukinyagia muthenya wa mwambiririo kiumia giki ahuraniri kiumbe 650 nio mandikithitio na ateti aria marenda kwirugamia ta ahuraniri kiumbe mena nginyagia tariki 2 mweri wa 5 gukorwo matwarite marua na maruri mao kuri IEBC. Wale wanaogombea uchaguzi na wameletwa katika ofisi yetu kwa sababu ya certification, tutahakisha kwamba wako katika vyama ambao wanagombania. Lazima wakuwe katika hiyo mambo ya certification. Itaangalia kwamba mgombea ako katika ile chama iliyomleta kama mgombea wake. Ciama itiganite ikihanyukia meharĩrĩria mamurani ya makia UDM nigitenderie muhu wa gutwika ati nigibangite kuheana tigiti wa 1 kwa 1 na kirauga gikuthira mutaratara wa kuiguithania ahuraniri ya iturwa ngurani. We have not sat to actually determine any opinion polls. We have commissioned opinion polls, but we have not sat to determine who is getting direct ticket on the basis of that. So the information in the media around listing or in social media listing certain people who have received direct tickets is not information that has come from the board. Mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũri orĩtie wabici ya mwandikithia wa ciama cia uteti itigĩrĩre atĩ nĩ yagitĩra ndũmĩrĩri cia ahuranĩri na kũng'ethanĩra na wara wa gũthoga register ya ciama. Tũraigua nginya ũmũthĩ ũyũ kiama kĩa Jubilee no kĩregeka andũ arĩa angĩ, no kĩrathiĩ kũria andũ a UDA maingĩre Jubilee, magathiĩ gwa TSP kwĩra andũ a TSP maingĩre thĩinĩ wa Jubilee. Tũrenda kũria kiama kĩa Jubilee atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũĩ tũtoĩ tondu register ni yahingirwo mweri 26. Mũrathiĩ gwetha andũ aitũ mũmatwarĩko. Tũrenda kwĩra registrar wa political parties wa mwegocirwo na wa mũru. Koguo ni turehoka ati ona thiini wa nominations ta uria turonire kiama kia ODM gikiuga ti atumia aria maronania popularity yao iguru andu acio no mage gutoro through nomination tondu ni maronania ni mahotete na kiama kimanyitirire nginya muthia-ini niguo mahote gukorwo makiona ite icio ciao ogo ni mutumia kana ni mujumbe mweru no ngoro ni mundu ikarire giti akorwo agiteithirio ni kiama. Ciama ciothe irina nginyagia tariki 22 mweri ukite gukorwo matabanĩtie ithurano cia wamurani na magatuithania ngũrani iria ingĩkorwo ciumĩrĩte ciama-ini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Muhuraniri wa giturwa kia president na tigiti wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite ati ni agatigira ni agirithia riera ria arutani ya university ruguro ngwataniro ya kuhuranira ihoto ciao ya waso arutani ya maugite o marabatara mutongoria ugutaukwo ni moritu maria mageragira mari wira-ini na nikio aingi ao maugite na magatwa itwa megwikia uritu wao thutha wa Odinga. Masewadia wa Murithi ni aratariria.
Arutani aya aria maumite university-ini itiganite magomanite kwiranira unyitaniri wao rugendo-ini rwa Raila Odinga akimatha giturwa gia president na tigiti wa ngwataniro ya Azimio la Umoja. Nitukukite turi ina caucus itagwo Dons for Baba ya malecturer mothe a Kenyan public universities. Tukite go pledge our loyalty and our support for His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga in his presidential bid. Arutani aya maugite kigina kinini kiria university cigayagiro igiticimbotithagia gutabania mitaratara yothi wa na mbere ta uria kubatie na kuona Raila anakorwo urutani-ini mari na mwiboko ni akongerera kigina giki. Tutingiandika history ya Kenya ya democracy Kenya tutekuhutia kana tutekwariria Raila Amolo Odinga. One, I'm a penal historian, ninjandikite history ya Manyani detention camp, ya Lang'ata detention camp, na no gwire ni ndathire haria Raila Amolo Odinga adintainitwo na bururi uyu wa Kenya ri no ikarire mbirira nyingi cia andu aria me sacrifice miturire yao ni undu wa this great country itagwo Kenya. Koguo ri Raila Amolo Odinga, he is part and parcel of history. Gatagata-ini ka maundu maria maiguithanirie riboti-ini iria mamubete bindi ya gikaro giki ni bamwe na kurora misara yao o undu umwe na kugacirithia riera riao ria wira. Arutani ya university na matiganeirio ndoigua kuna unions irabeo kamweke ni thirikari ukigwa tamurito wa thirikari ucio ndakora athi thibitari thirikari ni kuriba mbia ciothe no mwarimu angithi thibitari ona angi niko mareka harambi. Agitekaniria na arutani aya Raila augite umwe wa maundu maria ereirie Kenya ni kugacirithia kithomo kuri mwana wothe na njira ya kubeana kithomo gitari maribi kwambiriria thukuru cia muthingi nginya university o undu umwe no thondeki wa iganda. D for B, Dons for Baba. So what we want now is you challenge me, I'm now challenging you people that you have a responsibility to take me there. Then when I get there, I will have your debt. I will be your debt. You will say, Baba, it is now payback time. Arutani aya ningi ni amereirie ati kungitwika ni mekumunyiterera ibinda-ini riri ona atwika president ndakamatiganiria. Thutha wa kugia na giikaro na arutani ma university, mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni ereire arutani aya ati arikia kuthurwo ta president wa gatano ni agakorwo akibingia maundu maria mamube makiuga maya ni mamwe ma maundu maria matumaga maremo ni kugacira wira-ini wao. Ngiribotera Inooro TV de county ya Nairobi, njetago Masi wadia wa Murithi. Nake munini wa president Dagitari William Ruto augite ni agate ya itwa ria igoti tugirushire-ini wa itanya ria gucenjia watho rungu rwa mendekithia marifoti ya BBI gutekumakania mwena uria ukahota. Akimatha kura mwena wa Kitui, Ruto anyitiriire ati murugamo wake nducenjetie wa ati bururi urafatara mogaruruku ma guteithiriria a Kenya kuona umithio mawira-ini mao editi guthondeka iturwa thirikari-ini. Jengawa Wabui ni aratarire. Jera-ini riake mwena wa ikamba-ini, munini wa president Dagitari William Ruto ambiririe kuhungura Kitui tauni, Vonza, thoko ya Kitise, Ke na kurikiriria na ya Mavinye kaunti ya Kitui. Na Kitui mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Orire shira wariendekithia ria gucenjia watho rungu rwa mendekithia marifoti ya BBI wirigirirwo gugatwithanio wa kana kiumia giki na igoti itogeru. Munini wa president William Ruto na botoni yake maugite gutiramakania maumirira a Kenya matirafatara mogaruruku ma guthondekera atongoria iturwa. Our competitors sabotaged the Big Four plan, which had opportunities for jobs and business for the young people of our nation. Today we are telling them from Kwavonza that our priority is to change the economy so that we can create jobs and opportunity for the young people of our nation. And your project of BBI and changing the constitution is going to be doomed to fail.
O Ruto ugite we na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ magateya maumirĩra na mwerekero ũrĩa igoti itogeru rikaruta. Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment. Lakini sisi ni wale tunasema hata ukiwa maskini kaa ngumu, usikubali kudharauliwa na kuchukuliwa kama mtumwa. Baitu ni kunia UDA kura mbonye ina kuoko. O Ruto ugite agikayukia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kaunti ya Kitui nĩ imwe ya iria ikagunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 cia kwarahũra wonjoria na ũrĩmi, akĩongerera atĩ thirikari yake nĩ ĩgaka ndemu na ndobori cia maĩ ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ, ũrĩmi-inĩ na ũrĩithia-inĩ wa mahiũ kaunti ĩyo. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro and small enterprises. Mwaka huu tutahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya tunaizalisha kutoka mashinani. Lakini sisi tunasema priority ile kubwa sana Kenya leo ni kuhakikisha tumepindua uchumi wa Kenya. Atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩgiĩ moritũ marĩa arutwo a mathomo ma ngathĩ ya igũrũ makoretwo makĩgerera kuma ngombo cia igũrũ cia rũhonge rwa HELB na kwaga mawĩra wona marĩkia gĩthomo magatangĩka magĩetha wĩra. Hiyo pesa ni kidogo sana, inatakikana iongezwe ndio comrade waweze kuwa na pesa ya kutosha kulipa mambo yao ya elimu. Na jambo la tatu, inachelewa, inakuja ikiwa imejelewa sana. Watu wamesha sota na kimeumana. Na kila comrade apate kazi. Mnakubaliana na sisi? Ni katiba ama ni uchumi? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Ngĩribotera Inooro TV kuma Vonza kaunti ya Kitui, njĩtagwo Jenga Wabui. Uthiete na mbere kwamukira mohoro ma Inooro Hwaini tukomba kuhumuka o hanini tugicokereria tuthie na mbere na mohoro magi ndugathie kuraya. Turakũngũĩra kĩo kĩa arutwo, arutani na aciari a thukuru wa mũthingi wa Jenga Karume kaunti-inĩ ya Kiambu. Mazao Flourish Fertilizer kuma Real IPM ni fertilizer ya maĩ thondeketwo na indo cia kĩmerera na ĩteithagĩrĩria mũmera na mĩri gũkũra wega na njĩra ya kuongerera nutrients cia bata tĩri-inĩ. Thimũ nĩ 0725806086. Jitagwo Gacara wa Kamanga kana mbeũ njĩthĩ maranjĩta Uncle G. Niĩ njiarirwo Mathira ngacoka ngagĩa mũciĩ Kieni. Ndirenda kũmũhoya gĩtĩ kĩa gavana mwaka wa 2022. Ndaoirwo nĩ kĩbangĩ ngĩtwarwo tũgathondeke Vision 2030 twĩna Dr. Wahome Gakuru ũrĩa warĩ gavana wa njũkĩte kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, kũmũthondekera iganda na gũthondeka ũrĩmi witũ ũgĩe na umithio. Andũ a Nyĩrĩ, Gakuru nĩ anjirie reke Gacara rĩngĩ. Tuthure mũtongoria no ti mũteti. I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight, more than you expect. Ahora mbica wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-inĩ. Ureciria gĩkĩ nĩ kĩroto? Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhinga kũgerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thĩinĩ wa project yao nĩyo Malindi Precious Gardens. Broti ici nĩ cia 50 by 100 na cirĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna thitima na no ũrĩme amu kwĩna maĩ na no wake holiday home. Kwĩna mathukuru nao neighbors nĩwe metereire. Wagũra cash nĩ ciringi 1,100 nayo installment nĩ ciringi 1,120 harĩa ũrarĩha deposit ya shilingi 50 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiriru Town BD House Krofa ya gatatu kana hure thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort.
Njĩtagwo Lois Kim, ngoretwo ndĩtũmĩte na gũtungatĩra andũ through Lois Kim Foundation. Ngarĩhĩra ciana basarĩ, ngateithia ciana cia ndigwa na iria ciena mawathe. Ngarũgamĩrĩra athuri na atumia ndigwa na mbeũ njĩthĩ o hamwe na ikundi citiganĩte. Ndamũhoya na gĩtĩo kĩnene, mũhe wĩra wa gĩtĩ kĩa women rep, nyongerere hinya wa gũtungatĩra andũ aitũ a Kiambu. Nĩ niĩ wanyu Lois Kim, gatha ya Kiambu. Ithuĩ soil merchants endia megato a mĩgũnda nĩ tũramwĩtĩra buroti cia phase 14 kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ na Nyuki. Buroti nĩ cia 8 acre na ciĩna ready title, kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima, ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 2 mweri wa kana mwaka ũyũ, nĩgetha tũgagũtwara ũkeyonere buroti ici. Thogora naguo tũrengete biũ, tũkendia kuma ciringi 99,000. Oro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Murang'a nĩ maracokeria Seneta Kang'ata ngatho nĩ kũmateithia gũtunyũkithia Mombi Stadium kuma kũrĩ arĩa mamĩgwatĩire ekanjũra. Mũmbunge Kang'ata nĩ aheanire maĩ nginya akĩgwatĩra ngerenwa na gwakithia bara cia rami. Kang'ata nĩ akoretwo akĩhũthĩra mũcara wake gũtabania ũtungata wa ũrigitani Murang'a. Murang'a gavana Kang'ata nĩ akũrehe ward fund, agacĩrithia ũrigitani na gwaka thibitarĩ ya level 5, aheane kandi cia NHIF kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete na agacĩrithia ũrĩmi wa iria na maembe. Kang'ata na kĩama kĩa UDA. Rĩu no wĩgwatĩre plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tũhũrĩre thimũ 0723 032 522 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Nĩ ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere arutwo na aciari a thukuru wa mũthingi wa Njenga Karume ũrĩa ũrĩ mwena wa Cianda kaunti-inĩ ya Kiambu maugĩte atĩ kĩo na gwĩtungumania kwao meharĩrĩria-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE nĩguo gũtũmĩte makũranwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Thukuru ũyũ nĩguo wa thirikari ũrĩa wagĩrithĩtie maumĩrĩra maguo makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũkĩringithania na kĩgeranio kĩa mwaka wa 2020. Arutani na arutwo wa cukuru wa Njenga Karume makoretwo magĩkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na ũndũ ũrĩa ũkũranĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo ĩrĩa yugĩte atĩ thukuru ũyũ nĩguo wambatĩrĩtie maumĩrĩra maguo na njĩra nene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Mwarimũ mũnene nĩ atarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũkinyanĩria ũhotani ũyũ. Makĩharĩrĩria kĩgerio ona arutani yao nĩ mararutire wĩra mũnene mũno, marakoragwo na ciana ici o mũthenya kuma rũcinĩ rwa thaa 1 magaikara nao nginya thaa 11:30 hwainĩ mamaikarĩtie na nĩgetha nginya mathomere gũkũ cukuru, tondũ kũrĩa moimĩte mĩciĩ-inĩ yao resources kũu no ciage. Koguo nĩ tũrendaga kũmaiga cukuru o torĩa tũngĩhota na nĩgetha mahote gwĩka wega. Thĩna marĩa makoragwo cukuru-inĩ cia mũingĩ ta ũnyihu wa arutani, irathi na indo ingĩ cia bata nĩ hamwe na moritũ marĩa aciari na arutani marauga mangĩhũthahũthio no meke wega ona makĩria. Private oni mathomire online na nĩ thukuru nini mũno cia public mahotire gũthiĩ online nĩ ũndũ wa lack of facilities, matirĩ na indo ici. Koguo ciana icio nĩ ciarĩ na advantage na rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mena that advantage maumĩrĩra mao magakorwo me mega. No ngwenda kuga ona ithuĩ no tũgeretie. Private mũciari akoragwo erutĩire kũrĩha na arĩha nĩ akoragwo nake akĩdemand onio performance ya mwana wake, na nĩkĩo tondũ nĩ mararĩha wega tũhotaga gũthiĩ na mbere wega na tukagĩa na ũhotani. Riboti ĩyo na njĩra ndaya nĩ ũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro thaa 3. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ekũmĩrehe na njĩra ndaya. Tũkwamba kũhũmũka o hanini no tũgĩcokereria tũrĩ na riboti ĩngĩ ta ĩno. Tũgĩcokereria bũrũri wa DR Congo rĩu nĩ wĩingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro.
Mazao Flourish Fertilizer kuma Real IPM ni fertilizer ya mai thondeketwo na indo cia kimerera na iteithagiriria mumera na meri gukura wega na njira ya kuongerera nutrients cia bata tĩri-inĩ. Thimo nĩ 0725806086. Imagine what Top Care Land Investment Limited wena 435,000 oragora buroti Nairobi Metropolitan Juja itora rĩarĩra kũra mũno Kenya handũ ya Roma mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise Phase 22 kũndũ gũkũ nĩ kũirige kwĩna thitima na maĩ naguo thogora tũtinangĩtie nginyagia 435,000 only. Na warĩkia kũrĩha tũgakũrehera title deed nginya hakuja. Tũcerere gũkũ Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Unganyoro